maingĩ me thĩinĩ wa county marĩ kuo na mbere tondũ indo iria cia devolverwo rĩ ciarĩ kuo mbere no marĩhagwo wakorwo nĩ thibitarĩ rĩ nĩ devolved no mbeca cirokĩra county wakorwo nĩ thibitarĩ rĩ nĩ devolved no mbeca cirokĩra county no na tene rĩ ndagĩtarĩ acio no marĩhagwo wakorwo nĩ ũhoro wa extension services rĩ ciarĩ oho no gũtuĩka atĩ mararĩhwo thĩinĩ kũhũthĩra counties so it is not new spending yeah so maũndũ marĩa rĩu matuĩkĩte devolved rĩu wakorwo nĩ ũhoro wauga nĩ ũici rĩu ũgakorwo nĩ wĩingĩhĩire kũu ũgakora maũndũ marĩa tondũ rĩu nĩ ũici na kana wastage nĩ ũndũ ũmwe rĩu nĩ ũici na wastage mũno nĩ ũici tondũ wakorwo he kĩganda gĩgwakagwo kĩa ciringi mirioni 300 rĩ ũkona kĩrakona 500 600 na ona rĩo gĩtirarĩka so no nginya gũkorwo na ĩyo MNE tũkugaga ya kũrora exactly mbeca ici ciraingĩra rĩ na ici cirauma rĩ cirathiĩ na njĩra ĩrĩkũ tondũ with no time nĩ tũkuona county ona cikĩ grind to a halt tondũ for me for example nĩ ndĩrenda mwaka ũyũ ũngĩ August gĩtuĩke governor no ndiramenya pending bills iria ngũkora kũu ndahota gũkora bilioni 3 ya na budget yakwa ya mwaka wa mbere nĩ bilioni 7 nĩ kuga ona ũtambĩrĩirie wĩra rĩ ndari ona ndĩ na mbeca cia gwĩka any development atĩrĩrĩ kagucia kũratuĩka atĩ mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa governor ta Nyakera no ndoĩ inventory ĩrĩa inyuĩ mwatiga ta mbunge na thirikari nĩ gũte tondũ no igua kaũndũ wa gweta ngaingĩra wabici no ndiũĩ pending bill ndiramenya mathirĩ mana maũndũ magĩre kwarĩrĩria atĩrĩrĩ kuma rĩ ona ũhoro wa gũspend nĩ kũririkana kwĩna kaunti ĩmwe governor we no gũkohoraga mĩrigo ya kambĩni tondũ eciragia na gacoka oke athinge marima no gakora ningĩ nĩ agwa hi kau nĩ kaũndũ tũbatiĩ gwĩka atĩa inventory atĩ niĩ ta kagucia ndĩ speaker ngiuga nguhĩrĩria harĩa rĩ state ya assembly ĩhana ũũ together na thirikari wakorwo ta inventory wakorwo tũgũra gweta pending bills ihana ũũ mathirĩ rĩu ona governor agĩthiĩ kwĩrĩra mũingĩ atĩ nĩ ngamwĩkĩra ũna rĩ mathirĩ marĩa egũkora haha rĩ ndaramenya o ta thirĩ wa bũrũri ndathekaga nĩ bũrũri wa ndiũkaga nĩ wa Malawi president either kana Marekani Zambia president yaingĩrire aikora ngiri 30 treasury ya bũrũri gũtirĩ onake ũngĩta kũrĩa Afghanistan thirikari ĩkagwo mũndũ akainũka na mbia ciothe mana maũndũ hitu agĩrĩire gũkorwo o tukiuga ũguo rauga atĩ kũmatha ũgĩrĩ gũshare experiences citũ atĩ ũrenda gũkagĩte kĩa governor ũguo pending bill ihano well no gũgĩcoka maũndũ marĩa megũkĩgwetetwo harĩa mbere bona Nyakera nĩ ũguo ũhoro wa andũ atĩ 90% mathiaga kũmatha allowance na 10% ũgĩ njuge korwo governor no ende allowance rĩ ndarabatara gũthiĩ makueni korwo speaker no ende allowance ndarabatara gũthiĩ makueni in fact harĩ thĩinĩ wa allowance iria ihanagwo rĩ makueni nĩ kũrĩhanagwo mbeca iria nini mũno tondũ nĩ gataũni kanini koguo times ya kuinukia keto nĩ njũĩ mathuba icio kena mo kuti kũheo mbeca cia gũkoma mbeca cia toro hau 6,000 karĩ kĩ hau 6,000 gũkoma kũ mũkawa heto komire rũjing makueni ndũkĩrĩha matano honokie 5 na 5 nĩ ũkohonokia na thikũ 4 na thikũ 4 thikũ 4 rĩ thikũ 4 na kĩ 6,000 times tũmĩkawa rĩu tũrĩ mbeca nyingĩ thaa ici rĩ mũkawa ũrĩa MC agĩrĩirwo gũkorwo agĩkoma nĩ mũkawa waku mongĩrio 4 wanyita na watirĩ na mbeca cia kũrĩa thaa icio ndarĩte kĩndũ ona ndanyuĩte kĩndũ rĩu koguo rĩ ũngiuga atĩ mũndũ athiĩ kũgĩra 6,000 nĩgetha arĩ allowance rĩ no ndegane na ũhoro ũcio na njuge OMC oro ũcio rĩ ko nĩ allowance kwenda ndangĩthire makueni auma na nafasi ya gũthio kũndũ kũngĩ o kũrĩa angĩenda ona no athiĩ nginya nja ya bũrũri ona no athiĩ Mambatha kana Gĩthumo kũrĩa kũrĩhwo mbeca njega ona Nairobi koguo ndigwĩciria mũno akorwo agĩthiĩ makueni gũthiĩ gwetha allowance aiko nĩ gwetha allowance ona mũndũ ũcio ndangĩthiĩ wa kerĩ mĩcemanio nĩ ĩkĩrĩkanĩrio ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno tondũ nĩrĩo gũkoragwo na communique kana resolutions tarĩu ya last year yarĩ na communique yarĩ na gwĩciria resolutions 24 iria ciathomirwo
ugituika hari maundu macio mothe twaria ni twarikanira in the next 1 year o niguo county government ciothe iguthie cieke in the next 2 years o niguo tugukorwo twikite hari no ni turukorwo twikite maundu maya koguo makaheana kaundu karia gegwikwo na gakaheana nginyagia timeline icoka gĩkinyiga tukomike wa gweta ri ni kugea na feedback riu hari kikomano giki of course riu nginyagia tukira-ini to break away to sessions to uguo ri those are some of the things riu mwathi hara koneka break away murathi kurora ka maundu ta innovations na industrial development thĩinĩ wa counties ta riu hindi wengĩ nĩ gwatuĩkire atĩ o county nĩ gũthiĩ gũthondeka watho wĩgiĩ ũhoro wa small industries development thĩinĩ wa counties na nginyagia kũngĩgĩcetwo nginyagia tũmĩgũnda twa mĩthemba ta ĩyo ũguo ona ũhoro ũyũ wa climate change ũngĩrora ta rĩu ũguo rĩ kũrĩ kĩhinda tũrathire ithuothe ũguo tũrathi tũhĩtũkĩtie mawatho megiĩ climate change thĩinĩ wa county assemblies ciothe na ta rĩu Nyĩrĩ nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũhĩtũkia ũhoro wa climate change na ndĩreciria mbaĩ nao nĩ hĩtũkĩtio nĩ kĩndũ county assemblies kĩndũ 12 ti ciothe ihĩtũkĩtie so ũyũ yarĩ part of resolution ya mwaka ũcio ũngĩ na nĩ ĩrasupportagwo nĩ World Bank rĩu Nyĩrĩ ithuĩ twahĩtũkirie twarĩ a mbere ona harĩ wengĩ twarĩ a mbere kũhĩtũkia ya health services funding bill ĩyo nayo pia yarĩ resolution ya mwaka ũcio ũngĩ na ta rĩu ministry ya health mararĩ very interested nayo na ona ithuĩ tũrarĩ very interested nĩgetha mbeca iria tũrarĩ kũrĩa macinani ikaga gũtwarwo treasury tũkaihũthĩra kũrĩa gĩcagi ikahũthĩrwo mathibitarĩ-inĩ tondũ ciatwarwo kũrĩa Nairobi iramba igathiĩ ikarĩha mũjaina igathiĩ ikarĩha maũndũ mangĩ na kũu ikaga kwamba gũcoka health-inĩ ĩrĩa tũgwĩkaga atĩa koguo tũkauga akombe aciumire health-inĩ nĩ icio oro kũu health-inĩ oro kũu gĩcagi koguo icio nĩ some of the resolutions iria ciarĩ kuo mwaka ũcio ũngĩ na nyingĩ ciacio nĩ ũkwana tũthiĩ fast track ciĩkĩtwo koguo nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa bata njoke njuge wari ũhoro wa inventory na ngikauga hau ngĩkĩre gavana Nyakera ũngĩra andũ a Mũrang'a atĩ ũrĩ wa kĩeni ahota kũrehe thĩna mũno rĩu ndũkamere ũguo kauneka investment gaku gakando tondũ auga ũgũrũ wake ndamba gũkorwo rĩngĩ kwambĩte ngarigu atĩrĩrĩ nĩ PS Nyakera tũraria nake aka nĩ PS Mũragũri nĩkĩo ndamba gũkorora ũguo rĩu mohana ta mũrĩ a rika rĩu koguo rĩu ũkũrĩte ũhoro wa inventory naguo ti ũhoro mũhithe nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ open is part of document iria irehagwo thĩinĩ wa public participation na ningĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ nginya website-inĩ na thĩinĩ wa budget ciothe iria irahĩtũkio cia kĩbũrũri kana cia counties na njuge hau no ngwĩtĩa tondũ noguo gũkĩrĩ county assembly ya Nyĩrĩ kana county ya Nyĩrĩ of which na nĩ twanegenanirie na arĩa mekaga igithimi kĩu ngĩmera nĩ maugire county ya Nyĩrĩ nĩyo yarĩ njega mũno thĩinĩ wa waragania wa maundu megiĩ budgeting processes no kwaria ũhoro wa mane atĩ arĩa mekaga ithimi icio moyaga information yo kuma online no ndioetwo thĩinĩ wa website ya county government cioyagwo thĩinĩ wa county assembly website ya Nyĩrĩ tondũ ithuĩ kaũndũ twĩkire nĩ tũgekĩraga thĩinĩ wa website tũgeta public participation kaũndũ tũhĩtũkirie hĩndĩ ciothe tũka-updateaga hau ũguo koguo on that one na nĩ twakĩaririe mũno na arĩa magĩkaga assessment icio na makĩnyita na magĩthikĩrĩria ngĩmera makĩigua ndamerire atĩ hau ũguo nĩ ithuĩ twarehire ngumo yo thĩinĩ wa county ya kũrehe waragania ũcio koguo mũthĩ ũngĩenda kũmenya county ya Nyĩrĩ nĩ pending bills irĩkũ ciĩkuo at a click of a button thimũ-inĩ yaku ũkũrora hau na wone mathabu macio mothe na ndũkũbatara gũthiĩ kũndũ kũraihu ũthiĩ hau website-inĩ ya county assembly ya Nyĩrĩ na akorwo ũrĩ hau mũndũ ũrathikĩrĩria ũgerie oro rĩu wekere budget ira tũrahĩtũkirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkũmĩkora hau ona supplementary budget wona yaingĩra in the next 1 week tũkũmĩkĩra oro hau thĩinĩ wa system koguo nĩ mũrahota gũciona hau mũkahota kũmĩrũmĩrĩra mũkahota nginya kuona na nĩ tũnyitaga memorandum nyingĩ mũno rĩrĩa twaciĩkĩra hau raia nĩ thiaga ekarora magatũma memorandum nyingĩ na nginyagia kĩndũ gĩtagwo finance bill icio ciothe nĩ tũciĩkĩra hau tũikorwo ina bata mũno thĩinĩ wa counties tondũ finance bill nĩyo yugaga gathoko fulani tũrĩrĩhagia mbeca cigana ona akorwo nĩ ũndũ ta kũrĩ kaũndũ ta rĩu kerũ gokĩte na ndĩreciria nĩ kamwe karĩa gũbatara gũthiĩ kũrorwo kana kararorwo kũrĩa thĩinĩ wa devolution conference nĩ kũgĩte na andũ aingĩ mũno rĩu marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo private power generation corporations or companies that is andũ aingĩ mũno
mona ta kwanyu engineer min Dr. Gashie kurado mena hau guo gikira mara generate power maka generate kimegawatt kigimoro guo kia hydro power magagikia thiini wa Kenya Power riu akon ni kundu ta kundu gwitagwo national grid riu akon ta kundu gwitagwo Thagathi pia ona kuona kuroini rwa Thagana kuri andu mokite kou ma private developers marageria go tap mai kuria nigetha ma generate power irathi kurutirwo ro haria dia nao yenderio national grid riu ta county riu andu ni marakiuria atiriri riu ni mwagiuka guku ni mwa exploit resources icio guo niki county zirionaga riu maundu ta mau nimo mathia makarorwo kuri harmonization mukeyuria andu tacio magiko makiriha ki thiini wa county ndi kiundu kieru kiundu gikoretwo kuna licenses hede yo riu ni meko license ni Kengen Kenya Power and energy regulator whoever aria maregulate na ministry ya energy ni meko regulate maundu macio ni meko yo licenses no ningi ndu no marike fatara ka license ga kuria county no ndu na hau mbere indi maragiuka guguo we ona nyimwe county ni kuigwa muri iguaga ati kuria andu mari kuria ground mareka ati riu make generate power yo ri kiuria ni atiriri county ni meko gitiga kanyamu you know riu koguo ri maundu ta macio mothe ni makoragwo mari mabata thiini wa maundu methagwo finance bill ini nimo makoragwo hau riu thaithi thiini wa finance bill turekeria kaundu kau turamacanukire turauga wona mwendia pawe o muri endagia ni muri cokagia kanyamu kahana ona riu tucoke ningi tuthondeke watho ungi na hari no MCs ndiragi kunyira na no ndikimakunyagira oguo gemera riu nawe akone gwaku pawe ndo rake generate ri nawe okena kawatho nayo reka motion hagia kanyamu ge gutigu ugi atiriri akorwo nyamu ino raruto gwitu gura akorwo raruto gwitu Thagana kuria Thagathi mbeca icio irio ni county kigina gike percentage fulani iricokagio guku gwika atia ona tariu magiuko guno turameri ago muroka guko ko munathi gwa kaintake yanyu hara no nginya muthondeke kabara kau na gaka na karia na cukuru ino ya neighboring ona no nginya ithondekwo koguo riu mauta macio matiga kigirie mai magitherere ndu amena kuria guru mau matire thina matire thina mati ma irrigation maya mahuragwo gitamba ina magacoka ruwi magucio kuma ruwi ri matwaragwo jamathi makahura tamba ini ciao na mothe macokagio ko toko ninge nyagwitaga mbiririe ninge kuha mai maya ona ngio hangitwara ko mauna ma ko muthenya ndio namete gura water yes ndangihota kumendia tondu riu ri kondo ona kungioka kaundu ta kiu ri county kure ni racanuka riu yo ni wekorio riu iri another project ya irrigation kana ya gukendia mai iria na tukumirora riu tofauti otherwise no ya kuhura matamba ini ri ndiri thina munene tondu we ukahure matamba ini make icokerekereria mai macio macoke back to the circulation ku flow kuria mathiaga in fact hau na kiria gikonge kinene kana gi thina muno ni ati mai macio ko kuri handu meguthie mahingiririo to no nginya marikithie mahingiririo handu no nginya hakorwo hakiroretwo horo wa security yao nigetha matikaie kuna ningi mathukie micina mathukie mathereria andu koguo riu maundu makoragwo magikirorwo thiini wa horo inyo ciothe koguo maundu maya mari thiini wa ni open ungenda kumenya ta riu pending bills cia Murang'a na kuri county iria ikiwikaine muno ile iko na pending bills ile iguru muno ta riu thinyire tugioka twakorire pending bills cia milioni 300 ma kindu riu thaici tweha ni tugerete kuhurana nacio riu we are almost current riu ile tukoragwo nacio riu ni mainly riu pending bills cia mwaka ucio rathirire otiga ni kuri pending bills ikoragwo ku traditionally itari verified ikoragwo ikiverify oro hindi iria utangiriha tondu ahota kuriha wohwo na ingi ona cia county government ingi ciaumite thiini wa county councils municipal councils ingi ona amwe aria makirimaga icio ni makuire tondu ni gukora andu marauga ati riria twakoragwo thiini wa county council mwaka-ini wa 1976 ni kuri kanyamu tuongereirwo ni county council hindi iyo mishara-ini itu no tutianengerirwo gagikio thiini wa pending bill na gatura kare pending bill kuma 1976 na riria counties ciokire ciatwa ku inherit pending bills gaka ni kamwe kakaria ma inheritire riu koguo ni kuri na milioni ta 30 cikleimagwo ciagiko irihitwo andu 1976 na itiarihirwo na nginyagia muthi no pending bill mwakirwo muthi mu verify iga kigutha ihiga tondu riu ri muguthi kuria u aboroga me ne tuko tukiurania kiuria kiu tutanaikiria ati gavana Nyakera athuro akarega ati kuriha pending bills iria irari cia Mwangi ndikana igwete horo ucio no gakora ati wira uria urarutwo thaici wa aingira ciake ni irarihwo muno
na ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ ũngĩkenda gũthĩna nĩ ũkũruta wĩra na kaunti tondũ matirehaga atĩ marehaga mĩaka ya mbere ĩrĩ ũcio ũhoro ũgekĩrwo koji nĩma kana tima no tũrĩrania atĩrĩrĩ bidi gũthurana rĩ kũrĩte MC ibatiĩ gũkorwo ahana atĩa gavana mũrathura ahana atĩa speaker ũyũ mũrathura rĩ ahana atĩa senator ũyũ wanyu wa kũnyabara indo ici rĩ nake ahana atĩa ibara yetu igwaga ciĩ gatagatĩ-inĩ ka gavana na senator kana gavana na MCA kana kũngĩ ndagĩtarĩ gwatuĩka andũ arĩa marasupport gavana nĩ ahotana no andũ arĩa nao mararũaga nake rĩ mahotwo rĩ makahangĩra ta speaker rĩu wĩra wa speaker nĩ gũtũra hũraga gavana mbara icio tĩikarwo kaunti mĩaka 5 magatigwo theri tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya